Akui a matatu thitĩnji-inĩ ya Limuru nĩ matũgĩirie kũrĩka gwa tabarĩra ya waki wa thitĩnji ĩno gwĩkĩrwo matawa oro ũndũ ũmwe na gũthondekwo kwa mĩtaro ya gũte gĩko nĩ mũthubarĩ wa Limuru rungu rwa kĩgĩna gĩa bengi ya kĩmabũrũri ũnyitanĩri-inĩ na thirikari ya kaunti ya Kiambu. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa akui a matatu thitĩnji-inĩ ĩno John Kamau nĩ matarĩirie mathĩna marĩa mararĩ namo thitĩnji ĩno ĩtanathondekwo. Kĩwanja gũfrad na kũgĩa na marima maingĩ, ngari citũ ikahũrangwo na tũgathiaga hathara. No rĩu kuma kĩwanja kĩarĩka nĩ tuonete ũgarũrũku mũnene na tũgateithĩka tondũ ngari rĩu itirathũka, itirahũrangwo tondũ marima nĩ mathirire. Ningĩ ona kwaura rĩu maĩ nĩ makontainĩtwo nĩ ũndũ wa gwĩkĩrwo nĩ ũndũ wa drainage system tondũ nĩ gĩkĩrĩtwo wega na nĩ yaramirio, rĩu maĩ nĩ maraflow wega. SACCOs iria ciakoragwo kũrĩ Limuru nĩ ciakoragwo na thĩna mũno ciagĩte ha kũiga ngari ciao. Mbura nene andũ nĩ maremagwo nĩ gũtonya kĩharo gĩkĩ, andũ makuagwo na mĩkokoteni, arĩa angĩ magakuo na ng'ong'o tondũ gĩtiahũthĩkaga hĩndĩ ĩrĩa mbura yaura. Ningĩ maugĩte gwĩkĩrwo kwa matawa mwena ũyũ nĩ kũgacĩrithĩtie ũgitĩri na njĩra nene ũkĩringithania na hau kabere. Ũndũ ta rĩu gũkũ no ũngĩũka ũtukũ nĩ ũkuona security nĩ njega nĩ ũndũ wa matawa, gwekĩrirwo matawa rĩu nĩ gũkoragwo ũkĩrutĩka wĩra wega mũno. Hau kabere-inĩ nĩ kwarĩ na insecurity tondũ gũtiakĩrĩ matawa na maũndũ ta macio. Matawa gwĩkĩrwo nĩ meheretie ũhoro wa insecurity ĩrĩa yakoretwo nene mũno, ona tiga nĩ ũhoro wa curfew gũkũ tũngĩrĩ rĩu 24-hour economy. No na kũhana oro ũguo maugĩte thĩna ũrĩa matigĩtwo naguo rĩu nĩ ũhoro wa takataka, makĩũria thirikari ya kaunti ĩno kũmarorera thĩna ũyũ. Ĩyo nĩyo challenge, ũhoro wa takataka, na nĩ tũkoretwo na mĩcemanio igana ũna. No nĩ twĩrĩtwo Heskip bins ikũrehwo na nĩ ikũhota kweheria thĩna ũcio wa garbage tondũ kũringana na ũrĩa kũrathiĩ kĩwanja gĩkĩ nĩ kĩnyitĩte andũ aingĩ mũno, koguo garbage nĩ ihipaga every other time. Koguo hau noho ingĩũria county government ĩtĩkĩre kũnyitanĩra wega na Department of Environment gũkiriaga garbage icio tondũ gũkũ gũkĩrĩona nĩkuo tũikaraga na nĩ ũndũ wa health hazards. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene mũthubarĩ-inĩ wa Limuru Ndung'u Muna, tabarĩra ĩno ĩhũthĩrĩte ciringi mirioni 60 gatagatĩ ga ciringi mirioni 160 iria mamũkĩrĩte kuma kũrĩ bengi ya kĩmabũrũri. Through the county government nĩ twaheirwo mirioni 160 na iria ciaganĩirio project 4. Project ya mbere ĩrĩ Limuru Bus Park, project ĩyo ĩngĩ Kamba 1 km road ĩrĩa ĩrari, project ĩyo ĩngĩ waste management na street lighting in Limuru town. Thitĩnji ĩno yathondekirwo kumana na makaya na kĩrĩro kĩa aikari a Limuru oro ũndũ ũmwe na akui a matatũ kumana na mathĩna marĩa mageragĩra. Nĩ tondũ nĩ matũrĩte na thĩna mũnene mũno na makiuga nĩ magiagwo nĩ maĩ marĩa makoragwo magĩũkĩra gũkũ bus park, ona makiuga nĩ makoragwo na nduma, makĩũria board ĩmateithie kũmekĩra maũndũ macio. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.